Ona thengia ya thirikari kuheana mwerekera kuri ruhonge rwa umenyereri wa ngari barabara-ini NTSA wigi insurance, atwarithia nduthi mwena wa Lari kaunti ya Kiambu nimeyumiritie makigeria gutariria minyamariko iria kaingi mageragira hihi kire kimwe gia gitumi kiao kwaga kugata marua maya. Hatire mundu marihaga ona cio wona ogwati ndarihagwo ona we nduthi yaku ona kono ni ogwati hau ndurihagwo uguo kambuni cio horo wa mane ati citirihaga andu indo ciao ndako kuya ciringi ta 10,000 na kindu ukagate kiria comprehensive kabocikie muhuko hindi okoro na mugwati ukahota kugura spare uture nduthi yaku. Atwarithia a nduthi meitururite mbere ya mubunge wao mburu uria merire kumateithirire guthingata kambuni cia wendia wa insurance niguo makona kihoto riria magia na mitino. Kambuni cia insurance ni nyingi muno cietagia bia mbere na mundu agia na njari mundu ucio kurihwo ni matanga no ukiriha mbeca ciaku we ni marakugia muno ukanyitwo ni thigari. Kuratuika kambuni ici ninyamaritie atwarithia a nduthi kuona ona riria nduthi yona mutino ona ceceni-ini ya borithi marutaga mundu magacoka makamutiga hatari nginya guteithia mwene gumithondeka. Tugeragia kumongerera maarifa ma gutwarithia nduthi twa launch program ya youth empowerment ya licenses cia NTSA nigetha maheo program ya CDF nigetha maheo licenses icio nigetha makoragwo mena ujuzi makiria wa gutwarithia nduthi. Atwarithia a nduthi maugite ti kihoto mathie na mbere kwirwo no nginya makorwo na marua maya ni amu matire na kiguni hari o riria maramabatara. Marorwo biu ati nigetha ona ngiruta mbia ciakwa muhuko ndathi kugata insurance ri ndina assurance ati nduthi yakwa ingikaguthwo ningahota kukinyira na ndihwo. Nimoritie thirikari guthuthuria kambuni cia wendia wa marua maya gutigirira matirahinyiririo na ni maragacira. Handu-ini ha Inoro TV jitagwo Gladys wa Johi. Makofi mazuri, makofi mazuri. During nataka hiyo